Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Narok, President Uhuru Kenyatta nĩorĩtie aikari gũkeyumĩria na njĩra nene mũthenya wa gĩthurano gũkũ akĩmahoya matikanae kũmũrekia guoko. Niĩ ndamũthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno mwĩtĩkĩre mũkoimĩra kwa ũingĩ, mwĩtĩkĩre mũkoimĩra kwa ũingĩ, mũgatũhũrĩra kura yanyu nĩguo na mũtũhe atongoria ta mũndũ wetwo Tunai. Nakuo mwena wa Kericho Kaptatet, mũingĩ nĩ wĩyumĩririe na njĩra nene kwamũkĩra President na mũnini wake William Ruto akĩũria aikari gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya gĩthurano na thutha ũcio. Ni mtu ya fitina mingi ama ni Uhuru Kenyatta? Kambeini ici icokire cierekera o nginya kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩa President aririkanirie aikari tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake ĩmakinyĩirie nginyagia rĩu. Kilio kikubwa cha wananchi wa Trans Nzoia kutoka mwanzo tupate uhuru ni title deed zenu. Serikali ya Jubilee kwa muda mchache wa miaka 4 tunasambaza sasa karibu 120,000 title deeds kwa wananchi wa Trans Nzoia. Ihinda-inĩ rĩu nĩoririe mũng'ethanĩro gũtiga kũhũra kambĩini ya ciĩranĩro cia marĩa magwĩka korwo maheo kanya gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte ĩndĩ monanie wĩra ũrĩa marutĩte. Wanajaribu ati kuuza sera, lakini mimi nawakumbusha jameni, hizo sera mnatuambia mungezitenda wakati mlikuwa kwa serikali miaka hiyo yote, ndio Wakenya wawe na nafasi ya kuamini nyinyi. Nake Deputy President William Ruto augĩte kilomita 250 cia barabara nĩ cigwĩkĩrwo rami gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũguna aikari na makĩria arĩmi. Ijengwe ndio Kitale na Trans Nzoia ibadilike. Mnataka jameni tuendelee na hii kazi ama mnataka wale wa story mingi watuletee story hapa Kitale? Nĩ thikũ 9 ndigaru nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ Jubilee na NASA o mwena ũkĩgeria kũihũrĩrĩria gĩkabũ nĩguo kũiyũkia ũhotani mweri 8 wenana. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Tuko pamoja.